Arĩ ta njĩra ya gũthahũra harĩa mũtino mũru wa barabara ũrĩa wacũngĩrĩirie iko 16 kaunti-inĩ ya Nyeri mweri mũhĩtũku. Athuri a kĩama nĩ matabanĩtie mahoya oro ũndũ ũmwe na thĩnjo nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ta ĩno. Ngona rĩrĩ tũkĩte haha tũrĩ athuri nĩ ũndũ wa kũigua kĩeha nĩ ũndũ wa andũ arĩa macirĩire haha barabara-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩtongoririo nĩ mũgongoni Mathenge wa Wairegi rĩkuruhanirie kũhatwo gwa gĩcigĩrĩra kĩrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire, kũminjaminjwo kwa thĩrĩga, iria, maĩ na ngoima, na mũthia wa ũhoro mbũri ĩrĩa macokire kũrĩanĩra. Menye ti itherũ nĩ ũkuĩte andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa ngari yaku, nake ũrĩa ũtarĩ na andũ acio ona muoyo wake aũmenyerere. Nĩamu hĩndĩ ĩrĩa waingĩra ngari ĩyo waingĩra ithandũkũ-inĩ rĩa gĩkuũ, wahinga mũrango wehingĩra ithandũkũ-inĩ rĩa gĩkuũ, atĩ ũũ nĩ wega kwĩmenyerera. Makĩria ma ũguo nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ matereba gũtwarithia ngari na ũigĩrĩrĩki nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ta ĩno kũhanĩka. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire tũke gũkũ nĩgetha tũcarie. Nĩmuona tũrĩ na thĩrĩga nĩ tĩri ũrĩa tũkinyĩte rĩu. Nĩmuona tũrĩ na iria rĩrĩa twaita, ũguo nĩ kuonania nginya ciana iria ciakuĩrĩire haha nĩ ciateire iria rĩu rĩa kuonga nyina. Ona ũrĩa hihi wongete gatene, mwana wake ũrĩa akagĩa nĩ watũma age gũkonga iria. Nĩkĩo twaita iria rĩu twacaria na maĩ, ona thĩrĩga, ona indo nyingĩ twagĩka, ona mĩtĩ ya gĩthaka, mahuti ma gĩthaka nĩ tuoka twahata namo thĩinĩ wa barabara ĩno. Oho thirikari nĩ yũrĩtio gwĩka mĩtũkĩ gũthondeka barabara nene ya kuma Nyeri gũthiĩ Nyahururu ĩrĩa ĩthũkangĩte na njĩra nene, rĩu ĩgĩtuĩka ũgwati kũrĩ ahũthĩri. No tũthaice thirikari ĩrĩa ĩthondekaga barabara nĩ ũndũ wa marima marĩa makoragwo me barabara, to ĩno iki nĩ barabara hakuhĩ ciothe cia Kenya. Na ningĩ ũhoro wa gwĩkĩra bump, mekĩre bump iria itakunanga ngari cia andũ. Gacumbĩrĩ igongona rĩrĩ kauma mahoya marĩa matabanirio barabara ĩno gatagatĩ, athuri magĩthaitha mwene Nyaga kũgitĩra arĩa mamĩhũthĩraga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.